our distinguished guests. Nĩ maabithaa a ũgitĩri a rũhonge rwa kũrangĩra nyũmba cia icirĩro kuma mbunge ya gũkũ bũrũri-inĩ, iria cia kaunti na aruna kuma mabũrũri ma Ghana, Mauritius oro ũndũ ũmwe na bũrũri tũrigainie wa Uganda, marĩ gĩikaro kĩa hamwe nĩguo kũheo motaro ma ũrĩa marĩtabanagia mĩhang'o yao ya kũrangĩra nyũmba ici cia icirĩro cia mabũrũri maya. It calls for a more concerted effort to ensure that you provide a linkage between the institution itself and other state organs that provide intelligence, security and guidance to the sovereignty of the Republic. Akiaria hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ministry ya wĩyandĩkithia Gordon Kĩhalang'wa augĩte no nginya arangĩria magakoragwo marĩ maitho mũno nĩguo gũthararia njama ciothe cingĩbangwo gũtabanio nyũmba-inĩ ici cia icirĩro. Look at the havoc in this era of terrorism. What about if someone sneaks in and the house is full of members? Look at the consequences, what would happen? How long does it take to produce members of parliament? It is a process. Kĩhalang'wa augĩte kumana na namba nene ya arĩa magendagira mbunge ya bũrũri na ĩrĩa ya Senate no ikorwo irĩ ũgwati-inĩ kuona ekina ĩno mahũthĩre mweke ũcio gũtabania ngero na koguo harĩ bata wa maabitha aya gwĩkaga ũthũrimi na njĩra nginyanĩru. The Parliament of Kenya is expanding. It's expanding. Look at the many buildings that have been bought around, and yet they are not totally fenced. They are a cluster of buildings. Gĩikaro gĩkĩ gĩgatirĩhwo mwambĩrĩria wa kiumia tũrorete handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kĩama Kariũki.